Mwega mami. Nenie vita. Mutu wa Rosi. Doka gukwira ni sorry ni undu riria wari gwakwa. Nwokire na ngikwira ciugo itagukenia. Na gukenda gukwira ni ndirenda Rosi acoke muciĩ. We, ati Rosi. Na githĩ ndũigire wagũrĩirwo Rosi tambũri nĩ aciari aku. Rĩu rĩ, nĩkĩ waiyĩra mbũri ĩyo? Mami, ndauga nĩ sorry mũno. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũnini. Na ndiamenyaga ĩrĩ yokanĩte. Mami, niĩ no mwana ũrĩa waku na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndauga nĩ sorry mũno. Njohera. Please ũnjohere. Njohera. Thiĩ. Ndũthiĩ. Please, ma.